mũhĩnga nĩ mathiaga injection cia gwĩkĩrwo testosterone tondũ nĩ manjirie gũkũra mũno magatuĩka soft rĩu nao atumia rĩ nĩ marĩaga irio iramahe estrogen tondũ it's also both ways it becomes a very big imbalance wakora kurivasaga order muthuri ukona nĩ softire tu ukona soft aya niguo na magĩke ukona nĩ ararama mwena wa hips na to hips na atumia makagĩa na tũtegu haha wagathuri ga 75 na to hips kele kari ketuge nĩ kwara maende mathi na kia mutumia ukona na tũtegu twanjĩtie kumĩra koguo rĩu hau irio nĩ citeithagia na moco bwana gatonye mũtũrĩre waku ũrĩa ũigĩte rĩ gũcenjia atĩ tondũ wa testosterone kana ici ũkoe mũndũ mũkeni ũkorwo mũkeni mũndũ wa thayũ akoragwo ũrĩ wa thayũ mũndũ wĩna wĩhĩndo nĩguo ehagĩrĩria koguo hi mĩaka ĩkaruta kĩrĩa gĩtũire waku hĩndĩ ũgakana kariga ũkana no baba wanyu amũtengeria nginya na ithano baba horegaga ũguo tũtui matata no ni ndiũĩ kana wega ũkiuga ũguo no ni ũrĩa nyonete ũthuthuria wakwa na itanoka hau ndĩrenda ũthake quick box na nĩ raithi ũracagũra namba ĩmwe gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ message ũgacoka ũkamĩtũma kũrĩ 23656 ngwenda kuga it's very unfair no athuri aingĩ arĩa ega horeri acio nĩo macabaga mũno marĩa akũrũ aga kũhorera ningĩ mũno wĩ mũthuri ti kwega kũringana na kana no arehaga thayũ anga mũthuri nĩ agire kwĩgũrũkagia kidogo nginya wĩ gathuri gakorwo gaikara na kaũgũrũki keho kanini no hau rĩ out of experience no jugesha tondũ maitha ndarĩ mũhoreri extremely na kure thayũ mũingĩ mũno muingĩ gũciona environment ya gwaku mũciĩ rĩ aiko nĩ interpretaga thayũ ũcio tarĩ makauhe gĩtĩo na wanyita kwa andũ monaga thayũ tarĩ guoya kari weakness no ngĩmenya thayũ ũyũ nĩ kĩheo Ngai amũhete rĩ akahe mũthuri thayũ rĩ na mũndũ othe ũrathikĩrĩria ũkwona na mũthuri wĩ thayũ tiga kũmũthoga atone angĩthũka rĩ ĩtĩkĩra nĩ kĩheo Ngai akũhete no rere thayũ ũcio sure ndetĩkaria nawe ta mũthuri wetagwo Kibol arĩ mũkũrũ na mĩaka ite kĩndũ anga naite na nĩ ahora mũndũ rithathi mũgũnda ti mũndũ sana mwana wake togabo sina jamba yako no rĩrĩ magĩũkire moiga atĩ no mwaka ũgae mũgũnda marakũgeithia mũgũnda waku mũgũnda nĩ ĩka ngiri ithatũ nawe rĩu woraga mwana waku ĩciria atĩ ya mũrathire nĩ kũrathũkire no nĩ angĩake mũrathire ngũmwenderia hau nĩ ũthikwo na thĩna no atarĩ mũthũngũ mũthũngũ rĩ akuaga agatiga ciana cina thayũ makĩmenyaga nĩkĩ mena kĩo Africa rĩ athuri aingĩ makuaga magatiga haro tondũ ndorotire gĩkĩ nĩkĩo gĩaku rĩu hĩndĩ ĩrĩa akua rĩ tondũ andũ nĩ tofauti hena andũ akorwo makanjĩria gũteng'era o kwĩgaĩra bara ĩkagĩa kũu rĩu mũndũ nĩ etĩkĩrage kwĩgaĩra ti gũkua no na inyuĩ mwĩ ciana cia mũciĩ ũcio menyai mũthuri ũcio indo icio nĩ gwetha ethire unless nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo mũkĩmwĩre gaya tondũ naye nĩ gũtigĩrwo angĩkorwo nĩ indo agũrire nĩ gwetha ethire na no amuhe na nĩ akamũhe nĩ cianyu no tigae gũtinda mũkĩũria gakua rĩ na kũmũtindĩka nĩguo nĩ mathi mathũkũme onake ũcio no gũthũkũma thũkũmire no kĩrothi gathũkũma na ũrĩa ingĩ mathiaga ona maguo matigĩrwo rĩ mareciria ũhoro wa kwendia magũre ngari na magũre raha indo handũ ha kwonjorithia kĩndũ kĩu gĩkaingĩha ndaiguĩte mũthuri watigĩte mũgũnda mũriũ wake na mũthuri ũcio akuire nginya ndangĩhota kũthiĩ thibitarĩ ndakĩendia mũgũnda ciana itikanage akua kĩmwana gĩathiĩ ranji Mombatha na ndege gĩgacoka ndina gĩkarĩa Entebbe na hikie rĩ ũrĩa moima nake rũcinĩ tiwe gĩathiĩ na hikia kuma Ceri arĩa metagwo maceri nĩ thaka mbona gatonye tio makĩria na njuĩrĩ iria wendete aya nĩguo andũ gagĩthi kuo tũtithia nini Gloria tũmenya Junior nĩ ingĩria bao kũrĩ ima tũmenya Junior nĩ arathaka wega mũno ũmũthĩ no gũgĩkũngũĩra nakuo kwĩhura maniũrũ gwathimũra ona kũ high five ihinda rĩrĩ kwĩna heho ciana nĩ ikũgwatania mĩrimũ mĩingĩ ta homa niĩ ndirĩ na wasiwasi ithuĩ tũtũmagĩra thabuni wa Dettol ati ũrauga atĩa Dettol nĩ njega mũno ĩruaga na germs iria cirehaga mĩrimũ makĩria ma 100 Junior thambaga na thabuni wa Dettol magũthaka mũbira nĩguo ndakagwatwo nĩ mũrimũ haiya nĩguo ona niĩ ndingĩtigwo thutha ambĩrĩria gũtũmĩra thabuni wa Dettol ũmũthĩ Dettol Sure nĩ thaa ithatũ
na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ nĩ ĩrathamia mĩtambo ya marĩhi kuma star 419 hash o kinya star 476 hash. Marĩhi maya nĩ ma parking, thoko, igoti rĩa Kware na ithĩnjĩro. Kũrĩha hihinya star 476 hash ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Oho mũingĩ nĩ ũramenyithio atĩ kwĩna paybill njerũ nĩyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi ni arakũrũmbũiya. Haya, reke tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩnacio. Twĩna Pastor Jane, Pastor Julius, ataaramu aitũ, na tũgagũcokeria ngatho mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria SMS. Ũririkane haha twendaga gũcokia kĩũria gĩa kaũndũ kau karakũgia, na namba itũ nĩ 20014. Haya, tũgathiĩ na mbere na kĩũria gĩkĩ. Pastors, mũthuri wakwa eigĩrĩire mũrigo atĩ nĩwe ũgũragĩra sister yake ũtarĩ mũhiku everything, amwĩkagĩra shopping yothe ya mweri mũgima. Ciana ciake ciĩ public school no igĩbatara kĩndũ, ta rĩu mararĩ gũkũ magĩtia mbeca cia school trip, koguo hĩndĩ ĩrĩa marenda kĩndũ gũkũ nĩkuo mokaga. Yani mweri ũgĩthira eke shopping yothe ya gwitũ na ya kwa mwarĩ wa nyina. Ona thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, niĩ gũkũ nĩ harĩ tũmajukumu tũgayanĩte, ta thitima, maĩ, maũndũ mangĩ ta macio nĩ makwa. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ fair rĩrĩa ona niĩ ndĩ na mũrigo na majukumu, no mwarĩ wa nyina we aikare thĩ ekĩrwo everything? Kĩũria roria hau ti hega bwana Gatonye, na ndagateithia sister yake. Bwana Gatonye ũcio ndagamũteithia. Ucio hana mũndũ ũrĩa wa mũndũ wakwa atĩ tondũ nĩ agirĩra okaga ikara gwake ndũnamũteithia. Mũndũ ateithagio hĩndĩ ĩrĩa arutwo kwĩyethera. Muthuri angĩrora kana agĩo ndũrĩ, nĩ family igĩrĩ nĩcio cigũthĩnĩka, ya sister yake na yake. Ingiuga atĩrĩrĩ, your sister rĩ, mũteithie amenye either ũkĩmũhingũrĩre kabotiki kana tondũ mbeca no nyingĩ ahũthĩraga, kana akĩmũhingũrĩre kaũndũ angĩkaga aikonda angĩkĩona wĩra nĩ amũteithie na kaũndũ angĩka. But meanwhile mwarĩ wa nyina ona nguo no ahũre, onage cia kũrĩa na cia kũnyua. Nĩ andũ igana marete ciana Bwana Gatonye na gũkua kĩondo makendia, magathiĩ thoko, mũndũ akagũra mbembe agathiĩ akendia kũndũ kũngĩ mbembe, magathiĩ Gĩkomba makagũra mboga. Nĩ atige kũreka ya sister yake ikare mũthayu, nĩ amũhe capital na mwĩre no ngũkũrĩha fees tamu ĩmwe tu, nyũmba mĩeri 2, capital no ndakũhe kuma uruwe yake. Actually ciana ciake cithukuru public, koguo ngwĩciria no tondũ tũnini agũgamĩrĩre. Thĩna wakwa ti thĩna na ndetekania na inyuĩ pastors, absolutely nĩ wega kũ-empower mũndũ nĩgetha rũciũ rũngĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ ona mwana waku no wega kũmũ-empower nĩgetha akĩrũgamia ĩtwo mũtigũthũra nake. No ndathikĩrĩria mũtumia ũyũ rĩ, he tũndũ mũtumia agĩkaga nĩ araiga atĩ ta thitima na maĩ nĩ arĩhaga, no mũthuri ti kũremwo aremetwo. Mũthuri arahota maũndũ ma gwake fully, nĩ mũthuri hihi wĩna means, no akeciria tondũ niĩ ndĩ sawa rĩ na ndĩna ũhoti rĩ, reke ndeithĩrie my sister. Mũtumia ndanarehe thĩna tondũ nĩ maraga, anarehe thĩna just because sister yake ndagĩrĩirwo gũteithio. Tondũ oiga atĩrĩrĩ, yani mweri ũgĩthira eke shopping yothe ya gwitũ na ya kwa mwarĩ wa nyina. Yes. In fact, ndathikĩrĩria mũtumia ũcio akaiga atĩrĩrĩ, we araruta as a woman, no menya mũtumia rero akaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaruta wĩra ona gũkĩra sister ũrĩa igĩtwo ta holiday. Na niĩ gũkũ niĩ at least ndĩna majukumu. Namenya nĩ gwĩ-compare, nĩ comparison. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ abataire gũkorwo ona mũtumia ũrĩa agĩka kaũndũ. Namenya nĩ ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, rĩu we assuming nĩ mũtumia ũngĩkorwo na mbia, rĩu assuming arahe brother yake handũ, nawe mũthuri nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, ona wethaga. Rĩu hau nĩ arona hena imbalance. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũthuri ũyũ areka nĩ arateithia, no mũtumia ũkĩrĩ ũgwĩka ũkorĩra mũthuri waku na ũtarĩ na inege, no mwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirona ũgĩteithia sister yaku. Sister yaku ũngĩmũteithia, ũngĩmũ-challenge agĩe na kawĩra ga kũruta, na ũmũcarĩrie capital ya wĩra ũcio kũruta, tondũ otherwise
brother oyo ararera kiguta na rucio ciana icio ni gaguthumbura tondu no menya mundu eragwo ati mundu athukuma munini rucio ndui gwakorwo kuhiana atia ciana ici hindira na hathia ndiriri ciana ici he hindi ugacima ukarega kumahe mbia wigwo makiario uru waku ati mama ni muru muno ndatuteithagia koguo ni abatire gukorwo ena githimi kia uria guteithia sister yake in fact challenge ni acarie kawira na thia ki reduce guteithio uyu niguo hote kwirugamia. Okay. Muthuri wakwa ni andu aria mendete high fashion iratu na nguo ciake dio ni cigana he aguraga nguo njeru every week ona rimwe agacihitha ni guconoka niwe araconoka niki tondu aguraga o ciake ndangigurira kana agurire ciana o we wiki tu egurire nie njethe mbia njoere ciana tumitumba ona ngandangienda guthie handu na ciana ni guconoka warora mundu ehumbite wega no ciana ihana mbuko no riri mbuko ni ndo kabuko kuhunyuka niki kuhunyuku muno gucia ni ta huko one huko nitangara iria ciayata ciko cihunyuku thuru ikihuria tiri ikehuria ciana ikihana uguo no riri nduru ciayata ino ni quality ya muthuri mukinyaniru kweli aca no kejuge atiriri family ya muthuri ri kana family imenyagwo number 1 na ciana in fact andu mangira kumenya muci ucio uhiana ati marora ciana makona ciana ici cihumbite atia na muthuri uyu ni mundu tuge ni mundu selfish ti uru guthera no ni fatire ukorwo giciria family yaku ona ko ti kumagura mahebia he mutumia waku bio mwira atiriri keici igurira ciana kindu na ni ukona he andu makorwo mahiana ugu ukona ona matishiragia horo wa ciana matishiragia horo wa family at all ngauga atiriri muthuri onayo aria nake tondu ni oigwa ena thoni ni ekuhitha ngui imwe aria nake ndu yake hitha ni uria aguranirie riu uragurite last week ni bonaga tonye kuri andu self centered yani center ya muturire wake niwe akiona bia center ya muturire niwe ndahota gwiciria mundu ungi na kindu giki kiana atari ona ta mental health issue ati mundu ucio ona no eroni egurire na ciana ci mucie ni cigatitwo ni school fees ni kindu giko kiumanetie na kindu gito low self esteem kwinyaraga ko ketha atire igikira ngue no ri no athuri kwanja me hamwe nekona kaundu karia getaga na githungu pecking order ni muthuri uriku uratigia riu you know no ko igi hi akona atire kire ni itariri no dikiganirie na kwihumba uria no matarehumba okay ni huthu kindu kiu kiumite handu ta hau ateng'ani ona korwo hi ena ugikungira ri ndehumbaga tani nie ni ngutamburika ni nguo koguo ciguraga hena gitumi na ingiuga atiriri mutumia ekwendagiririe muthuri uyu amwire ithe wang'ania ugutihotekeka ni mundu maingi ona andu maremaga kwaria solution ni ekuria amurie we ni wegurire no ciana wiriga kugura ri tondu andu ingi meragia marakara ugatura wibite ono ndramenya uraiba niki umwire nie ni ndiraigua itegukena tondu mbeca ciothe wona niwe wigugagira na akamwetia akamwathi ukiguragira njoroge thi ukiguragira wa ilimu horevo ciana ciake magure mavurana next time wahituke uragura nguo ciaku gura mivuto mutumia ni atuike muteithia tondu wa guteithia muthuri o ime stage iyo ri ni uragieka na ndomwe ni makuaga message iyo ni undu agicenjia ni undu agicenjia of course ni kwenda mundu akumukiria tondu andu meka uguo ni undu wa maundu meri bona gatonye especially athuri ni undu wa account koga toiga pecking order gako ilia kuona ni ona ni ndiri oho ona ko mutiga ndambura hi ndire biacara nene ri ithuothe athuri toikara hamwe nie ni njuragia uragurire ko shati urarutire ko kirato giki no na ka attention kau ni arenda kaundu gake gako keriri
aigete hihi mutumia kana ka girlfriend toto tumanyanga ka girlfriend ka muhe pressure ya kirathi fulani na kiago akona tumana toria compete na tuto tigila misie kogo bese cio mathi mundu yakwa kiatu kia 10,000 na we higa vaku ni yakwa kia 2,000 igere nacio ngeka muno kongia matano gakiuga atiri mundu ni meri mu macongagiriria ni wega amenye which is which no ko yode yoria tondu nature ya muthuri wega ne muthuri kinyi ne go providera andu ake ne getho kaigwa we na mwete andu akwa ni maikarite wega mahana ciana ciakwa hindira wina wendo tondu kaundu goka ne wendo hindira utarenda andu aku kuma uplift no toko no akoni utigeru wa wendo hihi agakwendete ongi it's possible maita maingĩ-rĩ mũndũ nĩarora history ya mũndũ ũcio endete gũthera kuma tene kana nĩ gũcenjia aracenjirie tondũ angĩkorwo endete gũthera kuma tene-rĩ mbeca ciũkaga kũ-empower kĩrĩa wendete no ngaiga atĩrĩrĩ we nĩ mũndũ either family yao-rĩ ũgakorwo okorwo nĩ rejectĩtwo kana he maũndũ rejection kana agatũgĩrio mũno riu akenda ku maintain standard iyo riu ni wega kumenya mundu ucio background ni njega muno kumenya tondu mundu for example utari na brotherly kana we wari last born ri no atuike selfish tondu areciregio o wiki kwaje last born tondu menyetagia oko agiko especially kundu family ina kanyamu ri ohetia kindu akaneo ri koguo ndari na training ya go provide tondu provision ni guthomithio mundu athomithagio kana okona uria baba wanyu ekaga oga take over that koguo mutumio ni kwaria nake amwe ni ngena ni utheri waku no hena challenge duratuhumba ona kana hi akogo ni mommy's boy adama kurie me mommy's boy ri mamu akiumagara hihi could be the only son kana kaundu takau ako we ni mommy's boy mamu akiumagara no weciragia ogwiga hi last born akono nyina matigirwo nake ani mundu ehotete akiuma na njaga shati niwe we gutire hinde ari aruta akagurira ongi ko fact icio ciothe ne arore niguo amenyeke eguteithika na njira iriko haya tugatithie o hanini Kameme Classifieds Dejavu Technology Solutions Limited turiendia a software cia duka na expert a KRA e-teams nituragwikirira KRA e-teams app na tugaguthomithia after sales support itu ni njega twina Android machines laptops tablets na Bluetooth printer ya kuruta rithiti no turi na computers thermal printers maratathi ma rithiti ma POS na CCTV uhoro makiria hurathimo 0111 053 100 or rege 0111 053 100. Kameme Classified. Nimesoda wahura ruthia njeki atia kayutari kanyamo muhuko we farafaria o riu ucagure na bemo ya munyaka gatagate kana bemo nginyagia ithathatu utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 we hotane na ciringi milioni ici rora njira itanaganda milioni igire irugamite ka undu muhuthu ni ta kubucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagate ka emwe nginyagia ithathatu utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 milioni igire cituike ciaku hau quick box 23656 yokete gukwamura weige mathina ma mbeca thi o ri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya gwikia mita igire muhuko irongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Haya, tutanathie na mbere kwina ndeto njega kuri we na family yaku na haha urabatara gukorwo we na app ya K24 Plus nigetha wirorere Akili Kids no wirorere Akili Kids thiini wa thimu yaku na kana smartphone download app ino na njira ya kuingira thiini wa Play Store kana App Store umiethe na uririkane K24 Plus app ino ukumia mukira gutari marihi oronaki mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini na mashte action ya game mashinani no idite na mbere kunyita thina county ciothe 47 tugathike kompaza Kiambu county number 22 mwandiki witũ wa mohoro Zakari kama wa Jogona no waratuika ni haro cia county no ya Kiambu theka-inĩ ĩrĩa ĩrathaganĩtio kambĩini-inĩ ya kũrũa na njohi thoge na ndawa cia kũhugugia mwena wa Karura Kiamba athuri a Kiamba ona thengia wa gũkorwo magĩthaka marĩ ũgeni-inĩ maratandũkire timu ĩrĩa ĩrarugũririo ya ACK Karura madukani na goru 4-1 goru
ngoru cia Kiambaa Wazee cikĩingĩrio nĩ Victor Bugwa ũrĩa ũraingĩririe cia mahatha na Ronald Kĩongo na Mwangi Sumapi marandĩkithia ĩmwe o mũndũ. Brent Omondi wa timu ya Karura Madukani ũrĩa ũronanirie mũthako wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩwe ũraingĩrĩirie timu yake ngoru ya gũtharia Henoa. Ngĩkũmenyithia ici handũ-inĩ ha mathako mbĩtĩka cia icagi-inĩ ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Tukiinamia kompaza dirisha-inĩ ya thogore wa athaki mũbira-inĩ wa magũrũ kĩrabu kĩa Manchester City kĩrĩ gangari kũrekereria mũthaki wa ithagu wa Ngeretha Jack Grealish ũkũrũ wa mĩaka 28 itemi-inĩ rĩao rĩa kũngania mbeca cia thogore wa kũhũra njeki squad yao. Nĩkĩo kĩrabu kĩa Arsenal gĩgathiĩ na mbere gũitĩra mata mũgemi kabisa wa bao wa kĩrabu gĩa Sporting Lisbon rigi ya Portugal arĩo jabadito ya Sweden Victor Gyökeres ũkũrũ wa mĩaka 25 Shirafu cia Tottenham, Chelsea, West Ham igathie na mbere kubuthura thairi ya muhangi wa bao wa Ngeretha Ivan Toney wakuru wa miaka 28 rĩrĩa tungatĩra kĩrabu kĩa Brentford rigi ya Ngeretha. Nake mũgemi kabisa wa bao wa timu ya Jerumani Timo Werner wakuru wa miaka 28 arenda kĩrabu gĩa Tottenham kũmwandĩkithia na kandarathi ya ũtũũro atige gũtuĩka wa gũkomborwo kuma kĩrabu-inĩ kĩa rigi ya Jerumani RB Leipzig. Ũguo nĩguo athaki marathie na mbere guthogoranwo kivumbi cha tifuka atentamente mzima muthoni wa enaina waiguana wa enaina tiko inaina kimathako kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. Aya, tugacokereria na ndirenda gukuririkania uria ureka nigetha uthake muthako uyu witagwo wa quick box uracagura namba ciaku ithathatu gatagati kemwe na ithathatu gacoka gasoma message yo kuri 23656 we watakorwo wi muhotani waginyagia ciringi milioni 2 kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagari 92.3 FM kayuka muigi aya katucokererie pastors nyigagira nyumba nyambiriirie guthuthurio ndorwo mihuko ndiũĩ nĩ kĩĩ gĩethagwo ona kũnungĩrwo ciande kana he maraci mageni maranunga atĩ nĩgetha amenye kana nĩ heirwo hagi ingĩhũrĩrwo thimũ Eriko kaba oke akiunĩkaga magũrũ na atige iria rĩgĩitĩka kwanja ndĩrohĩtia njuge halo rĩtwa rĩa mũirĩtu kwa mũhiano ige halo karo kwa mũhiano egũka ihenya mũno aikare hau na ige gũtũ thimũ-inĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ aigua ũrĩa ndĩrauga riu ni orite niki ndikumucaba ikobi riega nie ndi ofisa wa maundu ma urimi ndigitindaga wabici hindi ciothe ngoretwo na project ya arimi miena ya Thika na Murang'a gutinda field rũkũngũ-inĩ na nĩ ũwĩrio wa ũrĩa rĩhana mahinda maya ndokire muciĩ ngĩiguaga nĩma nĩ ndĩranunga thithino ũguo ndarĩria ciana na ndoria andũ ũrĩa mahana rĩ ndathire bedroom ngĩingĩra bafu ngiuma bafu ndakorire mũndũ mũrango-inĩ wa bafu akĩhihia ta simba nĩkĩ atĩ ndarĩrie nyuma kũ na nĩ atĩa ngwĩkaga tondũ ndoka nyingĩrĩte bafu ndĩ mũnogu ndĩ mũhũtu niĩ ndĩrenda o kũrĩa sapa hurũke no ũyũ nĩ mũndũ watinda mũciĩ anjinyitĩire mahĩndĩ atĩ ndĩmũhe explanation ya gwĩthamba ikobi tua na ti kwenda nĩ wang'ũrĩkirie rĩu nĩ akĩũrĩte ĩno nĩ thikũ ya gatandatũ ngeciria no ndĩmũgĩre no rĩrĩ mũndũ ũyũ ndegũtũma tũkinyanie handũ horu twagerengero nĩ mwĩkũĩrwo ũtarĩ na njĩra na ti atĩ nĩ akĩrĩ anyita kana ani provoke ona niĩ njĩke kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kũmũgũthana marakara niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara no nĩwona nĩ aratũmire nyambĩrĩrie maũndũ mahana tarĩ ma violence akoria ĩno nĩ relationship healthy reke njuge atĩrĩ namba ĩmwe mũirĩtu ũcio rĩ nĩ mũndũ ũkwenda gũkorwo very busy mwethere wĩra ona kana nĩ kĩbanda ũkũmũhingũrĩra nĩguo very busy tondũ bona gatonya gũtinda ũtarĩ ũndũ ũreciria mũthenya ũrathoma tũũndũ twa andũ arĩa himana henio nĩ athutumia mũgaikara nja nĩ athuri ao story no icio mũrarĩa rĩu we ũrĩonaga mũthuri ũkona tarĩ ũmwe wao
tonda kire andu aria munyita na muthuri ndunekaga kumugutha ruhi ona kana uramuguthirie o ruhi rumwe yarekire uru kweri ha bwana gatonye tugire mutumia uria ahura muthuri nehetie ona nehirie ni kugutha mutumia wake either way violence tutigwitikiria tijega ni njuru muno muno kwanja ni twamikomithia muno thini wa ritwa ria Jesu riu ri njugi atiriri uhoro uyu wa mutumia uyu ena insecurity njuru muno na muthuri uyu ni amirerete naki tondu hindi ria njia kuma kitchen etengerete agoka akaiga gutunani ndi ha tukiaria ri ni womirerete na githungu itagwo enabler agirwo ni kumuria kuraihu aca ngeria na thimu ni ciakwa cia wira na nie ndiumaga na nja no nduka guthikiria thimu ciakwa koguo ni acokie makinya na thutha amwe ne amugire no amugire kuma umuthi uyu ri thimu ciakwa ndukanjuragie na ni ndukanjakage magacie tondu ndiri mundu wa kuma nja na kio kirugame gutangikohia na kinyitwo na muhikie mutumia kigia na mbego ya guo akona iganda ria nyitwo no ndu na igatimoru we ndari anyitwo no we nake timoru ni kwa kunyitwo ni undu tofauti agikonda ria nyitwo na nguo itiri cia nuka perfume bona gatonyega heka lipstick ungiona shati ni ukeyuria kiuria na he you might just an innocent hug igiwa nekehererie maundu macio mothe na ere mutumia study yake na tige guya coke he mutumia ucio wira amure kuma riu kibanda kia mboga nigukuigira ugakira mboga na ki mutumia onebia na meciria make matuke occupied actually ona negati perfume ikoragwo igithuthurio na no kona riu ari ukaga kuhagi we nigetha igue he kathabuni ka ronjingi getagwo kathabuni keho ni ukoi riri koi muno getagwo nikari karitwa na gathabuni kau geka munungo koru biu kanungaga da he to kucini marega to thabuni twekaga no he tungi cheap twarojingi cheap tunuga dawa yake keho gathabuni kau gatinungaga wega nikeka munungo no ruto karojingi ri hire 500 ri ndugigiro thabuni wa 200 ukaigirwo kau no koga kaniko mutumia ri geko akinungira aigwe kana ona akinunga thabuni wa rojingi cenega murito no ne insecurity njuru muno no kiria oria ri is this a healthy relationship itondo na mundu uyu no ngemura ndikwenda uthikagirie thimu ri ndu neheria kiria kingoro in fact juge atiriri iyo ni relationship and healthy muno tondu urikana mundu nita wikana riri muforithi na terror suspect riu hindi cio the way urarorwo ni muforithi like you are a suspect ndugakorwo wi healthy ndukaigua wi secure koguo ona gutire wendo genuine tondu hindi ciothe urakinya muciiri uroka nita waingira police station ku investigatewo kana nita waingira thini wa kiumba kia ngui tondu wa riri uroka kunungirwo it's very unhealthy na njuge atiriri in fact mutumia ucio ni ekwenda a higher level of intervention ni ekwenda counseling personal counseling ti undu wa kihiko personal tondu undu arutite handu he kiundu kia mwikire kiundu kiu kia insecurity na ndigwiciria wanjiriire ni undu wa kihiko it could have started ario munini kana akagia na relationship ya atigirwo na riu na no konia onaga tudalili riu agacoka kona arenda ku make sure muthiri wake ndai na dalili iyo ni kuga atiriri mutumia uyu ni mukwenda na wendo mwire atiriri my wife ekiru ndenda gwika ni tuguthie ni ngukurifa gwe counselor witurure ngoro yaku yothe na nino ungenda ngoro ndi hau ni wega tondu ena internal insecurity itagininwo ni kumwira tiga itondo ati riu ati wakinya na no igo ni field officer wakinya omwire nyina andu kaundu ngagire ni uigwe ndandu gathithino nigetha ndithambe ati ndungu kaingirite babu ucio ni ukombo ucio ni challenge na ekwenda professional counseling actually mutumia ucio ekwenda uteithio tondu nake ni egwithukia mundu wothe wini security ni ethukagia wanjire kugia mirimo ya stress tondu tariu muthuri ucio ugwethambire ri nona ndanamenya kana riu ni evidence ni yakihera assuming ni evidence mutumia ucio hakiri ciake ikoragwo atiriri evidence ni eheririe utuko wothe meciria mararan ethambire ni undu imana muhiki muthenya uyu ungwe wa mutiga agicirio uguo urionaga mutumia nagire turonda twanda high blood pressure
rimwe anjirie kuhuthira dawa iria urathukuma mbeca iria urathukuma ku urimi-ini ri ucenjie ucitwara thibitari koguo caria intervention ya mutumia uyo ateithike. Okay. Wonderful. Ke gutaririe angikorwo ni uriganirwo ni pin yaku ya M-Pesa no korwo ingina nduriganirwo no urakenda kumicenjia no rĩngĩ weciria gũcenjia pin yaku ya M-Pesa ukaririkana process yo geciria ũrĩa indaihu atianga ũgũthiĩ kũ kwa agent hapana. Maũndũ maya nĩ mahũthĩtio na Safaricom marakwĩra wewe ndio kusema ũreka atĩa. Rĩu thimũ-inĩ yaku no kũhihinya ũrahihinya *334# ũgecenjeria pin yaku ya M-Pesa. Nĩngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩna Pastor J na Pastor Julius na ũririkana kaũndũ kangĩ atĩ drone ngũkorwo ngĩmĩgũtha o thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Thutha wa kĩndũ tuge ndagĩka 10 nĩtũgũkorwo tũkĩgũtha ndũrũ ingĩra haha handũ mũloto ũrebanga na ciringi 50 nĩcio ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number haha nĩ 919155 919155. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Weega Machete Ona korone twati anire nawe Ngetire gũconoka ũkaũngeithie Ĩnjũĩ ndũngĩthũra tũgĩcokano Kwenda wa gũkũgeithia ndiuma no ndũngĩ Kwenda wa gũkũgeithia ndiuma no ndũngĩ Ũtũire ũrũrĩte ũgetha wendo Nawe na mbeca nyingĩ na ndũwonaga Ũngĩakindĩirie na nĩ ũrĩmĩre wendo Ĩgũkĩrĩ na ciothe mbeca na wendo Ĩgũkĩrĩ na ciothe mbeca na wendo Omenire nĩ thĩna ndaga mbeca Inyong'e kinya kuona niĩ ndingĩtonga Ĩrigo Ngai-inĩ we ũgayagotonga Rĩu ndĩna indo ciakwa ti ũrĩa wanjũ Rũrũ-inĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura na ũririkane ũrĩngĩ Safaricom nĩ makũhete hinya na ũhoti wa gwĩcenjeria pin yaku ya M-Pesa kana nĩ kũriganĩrwo kana no gwenda ũrenda kũmĩcenjia toko hihi nĩ ũreciria nĩ amenyekanire nĩ mũndũ fulani no wende kũmĩcenjia ndũkamake kaũndũ gaka nĩ kahũthũ no kũhihinya ũrahihinya *334# reka tũcokererie ciũria-inĩ. Aya, na tũracokereria na gĩkĩ nĩkĩo kĩũria gitũ kĩa mũthia pastors. Mũtumia wakwa agĩire mwana 6 months ago. Mwana witũ wa mbere. Rĩu ta kĩmake thibitarĩ ndakorire agĩrirwo kĩroko gĩa tene nĩ nyina. Ngĩkinya ndarĩ kuo ndahũra thimũ nĩ nyina woire. Atĩ ng'anie gũkũ. Ngĩthiĩ nginya kuo na ndakinya kuo we ngĩona kĩũndũ kĩranyonia ona kũu ndirendekana. No rĩu ngoretwo ngĩtio shopping na indo iria ngoretwo ngĩrwo ngũre ngona nĩ cia family ĩno yothe ndĩretio na iretio na bunjo mũno. Ningĩ 6 weeks ago 6 months ningĩ mũndũ ikarĩte ciumia 6 kwao ũcio no mũtumia wakwa ndĩraigua kũmera mwana ũcio moĩ nĩ ndamahe gĩkĩheo na nine mathabu maya tondũ wa rĩrĩ ona wife ndinaigua na ihenya rĩa gũcoka 6 weeks kwao marenda kĩ ya gũre indo cia marenda kũthũkũmĩra marakĩenda kũrĩra hau ndakĩrore koko kana marenda kũgacĩrio jahi kamba ikario nĩ brother yake ndaciarĩte makora marĩa no thubu wa mũtingo nĩ ndingĩmana rĩngĩ ingĩmera kenyua sange kanyua thubu gacokia hinya karuta roko ingĩmera atĩrĩrĩ bwana gatonye niĩ nĩ ngũmũteithia no ngateithia mũtumia wakwa gwakwa na mwana wakwa condition simple ona kenda kiena condition yake mũtumia wakwa atangĩũka gwakwa na mwana wakwa irio ndikũrĩgũra na nja tondũ ndimũgirĩtie gũka atingĩkorwo nĩ kaũndũ ka rĩngĩ tondũ nĩ mwana wa mbere nĩ kuonania
hi mamu wa mwiritu rigi no akuigwa na igwa no nyende gukihiuhiria mwana wakwa Ara matika undu itikirikanite mbona gatonye consent nene angigite njitikiria hiuhirie kairitu gaka gakwa na makiguithanirie ri makiguithanirie ri hako ni kaundu aramenya onake no kage kumuona anytime na mwiritu akigia hinya thutha wa mweri umwe ri ne gucoka eki undu to ucio no ndo akumuia thibitari ri no kiuria no arihire thibitari yo toko no marihire gucia no marihire kiuria kingi ni riri mario na batana kihiko giki actually ha no gukaga mario na batana mutumia we na batana ke to ndire igwa karama that's a question kana hii ni undu marite makaiga atiriri uyu ri rekerere mwana wake we ni tugukurera ni ugacoka college kana undu to ucio yeah so etie mutumia ngwiciria ngiamba kuria atiriri mutu kihiko giki uraiga ni kihiko ri ni kamuiste tondu no korwo ni he undu urerwo koracie na no korwo nduri waracia niĩ ona ngika atiriri ingiamba kumera atiriri ndenda mutumia wakwa akorwe mucii ndekuhihirio kwene na gitio tondu uguo niguo bataire gukorwo na agikorwo nduracitie umenye ni kwirwo rerwo atiriri racia now haraka no at the same time gagatiriri it is not the right way tondu ru aciari aya ni megwikira kindu gitagwo friction kiambiririe gya kihiko na ni uriguaga no kinya handu mamene na agikorwo we mucaina niguo reka ri umenye no guthukia urathukiria mwana waku tondu riu uri andu aya ni uri kinya ukaigwa atiri nduracererwo ni your son in law tondu ni umuhiteirie kana ukamuturia ngoro urakaba mungia mwirite atiriri our son ke tuwe mwana tuikare nake guku mucii tumuhiuhirie tondu no kondu ina mwiritu wa wirai kindu 3 weeks 4 weeks acokio kirona hau ni muiguaniire riu hau no hakinye undu ungi ngikinya hau njugi atiriri riu shopping ndirikaga kuringana na ability yakwa ti kuringana na family iyo aiko muhuthagira ngiri ithatu gwaku ri oya ngiri icio ithatu ika shopping iyo no greatest demand ni wetie mutumia umwire acoke niguo hote kuruta no ndio na agora nje kiro riu hari rathi gababario no mbona gatonye to ndigutumite ni uhiuhirie mutumia ri ni ndie kurite na metone kungira gwako ingigugaga ndaipa muhei mwana agakioka actually no nyina ni na batara go akiri moire ndio mamuire ugakihotora ni koko ria karina niguo kana tiguo mukimuana ni mundu urabatara kuhiuhirio ni muure mugwika tondu akira na ndeto eno ri ni eguteri undu wa keri ri ona mutumia utimuge muire tu uraheirwo mwana tondu wathukirio kihiko giaku ni aciari ukuruta ku muthuri na tioneki ngai akwe muthuri coke muciaria kuria ndugathie gwake ni ngimuhuria thimu ndimwireka uguo maitu ndathie ngwataniro uko tuire na mwana no kona mutumia nake anyitanire na aciari na njuge hihi hari na itumi tutakiritwo no angikwatire na gitumi kinene ri mutumia ni athi gwake athaicaga akorongi ena nda koguo itokira muthuri amahe ultimatum ogwo igate no ndemere mwana ucio ni ndamahe gikiheo asa amere ni anga gucoka wiki igiri exactly kana mweri kana whatever tutigane ni mutikano ige na mwana ucio na mutikana njire horo wake niguo bethe kwa ndo no makoke yumia ekumera tiriri nie ndiguti kindu gucoka utuma ku ni mutumia kwa nda mwenda haha aiko ni enda guteithia guka guteithia kurera kanari mami uka guku uikare thiku iyo uikara no nie ndikurererwo mwana na ku ona one maramugia haya tugukinya na kwina gakrufu kage ka atumia aria mareto liberated acio gutire kindu marenda no ma pretend me kihiko-ini o muime na mwana acio no ciana mendaga na ni haria mwana ataragurwo supermarket no magure matiri batacio na thuri na matiri batana kihiko mena batana ciana aiko matiko ta guthiko haria bank na mona gatonye ni muraihu na ni mwega ri ni bank ni magana ni ngiri magana matatu ni na ruga tonye ni ndego kimarihia ko no ni mwana ke mwega ni muraihu na ni intelligent na ni free na ni free niguo mareka ti theru it is true ugathi ugekio box na wendo muingi muno no mwana ucio mutumia ucio agianda ukarekio ta ngimahi agathie
Niwe gokimenya no yo ni thamburi icio to no akore sampuri hiyo. Haya ano ko athiete akera ringi aciari oru waku tondu ndarenda guikara kou. Ni ploy. Yo ni ploy. Ucio mutumia gwiciria ni kurarora. Kugora. Ndarakwira. Koguo amba utige supply. Okay. Ketukinyie ndeto icio hau. No muthuri ni atwirage haria nake ahitetie. Matingiko makenanetie na aciari makeo mwana. Mutumia ni it could be another side of the story. Mutumia ni agutigaga mwenake mukiaragia mugithekaga na gutigire last week bana gatonya ti true hako hena mathina utari wa deal namo utiri mutumia uma gwake ati to ni mwatheka igwa neke na muno oya mirigo athie hako hena maundu tara address na thuri ni metua hatiri na thina magakinyirio nduthi magathi na mbere na muturire no guo ruri ngoro mutumia ucio ko akiuga atiriri ni to address ruo ruri ngoro. Okay. Yeah. No hey generation ithiku icira boeka. I'm bored with marriage. Na magainuka. Yugatigwo hau. To nenda to happy to. Ni aboeka tu. Arenda uthie kwera ni ndanogio ni kihi. Ni to igwa mundu ni anogio ni ngari no akagure ngi. Akanogio ni kihi kona agathi. Ino TikTok generation. Hey, anyway. Nekira tuthiage na bena hado tondu ni hena cama we. No mathaa maitu ni mathira. Reke tukinyie hau no tugathie na mbere kiumia giukite. Ngai akurathime muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ reke tugire ũhoro twambĩrĩirie na Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime na ndĩmũtige na kiugo gĩkĩ gĩa thimo 20:3 gwĩthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo ĩndĩ kĩrimũ kĩendete o haro. For sure, yes. Pastor Jane. Ngai amũrathime ririkana ciana cianyu hoera ciana cianyu and give them time. Sure. Asante sana. Bi wega na mugie na mahinda ma kinathimo. Asante.